Makiria ma konteina 10 iria ciekũirwo gũkorwo ikuĩte mahiga ma goro muthemba wa copper iri thabarĩ-inĩ ya gũtwarwo bũrũri-inĩ wa China ni ciahofanĩirio ni maabitha borithi ciumia 2 hĩtũku gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kaunti-inĩ ya Mombatha. Gatagati ga konteina icio 13 ciacio ni nyitikanire ũmũthĩ ikuĩte copper cia tani 75 o arĩ kũringana na ataramu a gũtabanĩria ithimi mahiga ma goro ũnyitanĩri-inĩ na maabitha rũhonge rwa DCI. They were nabbed at export stage. They were aboard a ship, so they were nabbed. Akĩaria na andĩki a mohoro arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya port kuria konteina ici hingĩrĩtwo, abitha ũrĩa ũrũmbũyanagia na mĩhang'o ya mahiga ma goro mwena wa gĩcũa-inĩ Paul Karowe nĩaugĩte kopa ici irabokeretwo meri-inĩ thutha wa kambuni ĩmwe ya ũkui wa indo meri-inĩ kuga konteina icio irakuĩte mahiga ma goro muthemba wa manganese. A multi-agency team was formed to investigate whether these containers had the declared minerals. They had already declared that they were exporting manganese, but we have already opened some containers here, and preliminary investigations has shown that the mineral declared for export was not manganese. Kuhana ũguo Karowe nĩaugĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria makĩria wa kũmenya kĩhumo kĩa mahiga maya o arĩ thutha wa ekũĩrwo arĩa makuruhanĩtio na thũgũrĩ ĩno kũheana ũhoro ũtarĩ wa matĩ mahiga maya maumĩte kaunti-inĩ ya Kilifi. We have seen that copper ore has been ground into powder and some pellets, and some other investigation is going to be carried out. Some assay are going to be carried out to find out the percentage content of copper. Oho nĩahinyĩrĩirie kuga nĩ megũtigĩrĩra nĩ maikia ngono ekũĩrwo othe arĩa makuruhanĩtio na gĩko gĩkĩ kuona maratwaraga mahiga maya bũrũri-inĩ wa China matarĩ na marũa. Manganese is low value compared to copper, and probably the owner doesn't have the requisite document for exporting copper. So he uses the document for exporting manganese. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.